Arutwo na arutani thukuru-inĩ wa Wang'urumo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa waki wa irathi njerũ na kuona atĩ mathomo makoretwo magĩthiĩ na mbere irathi-inĩ ici cia tene, rĩu aciari makĩonania gũkena kumana na waki ũrĩa ũratwarithio thukuru-inĩ ũyũ. Kũrĩa kũhana kwa mbũri kũrĩa ciana citũ irĩ na gĩkeno tũrarutĩrwo kuo nĩ mwecimu irarutwo kũu ithamio atũrehere thukuru ĩno aratwakĩire njerũ na ona thukuru ingĩ mathukuru mangĩ no anyitĩrĩirie ũguo. So ino eta university aratwakire guku na nimukuona ni ciana riu iria nini no iria kuria ni ta kwa mburi nikuo turarigagwo ni atia. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra ya waki ũyũ augĩte atĩ mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ wonete kĩhonia kumana na waki wa irathi njerũ. Na tondũ nĩ twathiĩ nĩ inyuĩ kũrĩa ciana ciakwa cirathomera, ciana icio ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ ta mbũri, atĩ kũngiuma kamũrimũ ũguo ciana ciakwa ciothe no kũthira cingĩthira. Rĩu ndĩrona ũguo tiguo kwagĩrĩire, ndĩramakĩraga thukuru ava irathi 8 cia ngoroba na nĩcio cigũkũ ngũkĩte ku inspect twetereire rĩu ciume nĩkĩtha tũvake rangi. So in the next 1 week nĩtũgũkorwo tũkĩvaka rangi. Maingĩ augĩte atĩ thukuru ũyũ gũkorwo rĩ kĩonereria kumana na waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, akĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũkorwo na mũbango wa kwandĩka arutani mathukuru-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda ciana ciakwa cithomere kũndũ modern, kũndũ atĩ ona oka kĩrathi nĩ aretĩra gũkorwo thukuru. Ũkonaga mwana kĩroko gũgĩkĩa ũguo ona ndaranindi gũkĩrio nĩ mamu wao, nĩwe areũkĩria tondũ nĩ arenda gũka thukuru, nĩ arakena ena gĩkeno, ũkonaga ena motivation ya gũkorwo akĩthoma. Reke ngwĩre ĩno thukuru nĩyo ĩgatopaga gũkũ. Aciari makiuga atĩ rĩera rĩega rĩa mathomo nĩ rĩkũhotithia arutwo gũkorwo na wandandũku mathomo-inĩ. We appreciate a lot because of the new classes. In fact, the learners, we had a challenge in terms of class control because the classes are so congested. But now we have spacious classes. We are so happy. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Wang'urumo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.